Kuri aikari ya Olkalou mugunda uyu ni gituge gia bata gia kumaririkania gicunje kia history yao. Mugunda-ini uyu uria uikaine ta Botanical Gardens gukoragwo na indo itiganite iria irehaga ugemu kuri o. Nyumba ici cia unduire ni kumwe gwa kuri andu mokaga kuhoya kirira kuma kuri andu aria magiithiranitie. Nyumba twiri twakite traditional huts na kundu kuu andu ni mathomithagio uhoro wa mitugo ya itu ya ugiku ya tene. Tuthondeketwo andu akuru aria mokaga guku gutariga riri inini kumatara mataro ma tene. Ihiga riri riria rikoragwo na muhiano wa ndutura riukaine ta Thomson's Dove na ni rimwe ria kiririkano kia mugeni uyu uria wetainio na kirurumo kia nyahururu. Haria Joseph Thomson arugamite he ihiga riagiriho ihiga inene muno ria kirutani 3 na ihiga riu turitaga Thomson Dove na ni mageragia kurihura mbica ona kuri manageria guka na makaingira guku no ringi ni metigagira tondu ringi ni kwina kware nyenje na ni maretigira ringi mahiga. Aria maikaraga guku maugite ni magunikaga kumana na uteithio wa ageni aria maceraga guku. Mbokaga guku makabata hala makona ihiga riu na mooka ni makinya haru magatwira tegwe kindu kinini uguo riaga mbere kundu guku. No mari na kieha kuona kuri na andu makoretwo makienja kware guku na ni maretigira mahota guthukangia ihiga riri. Uguo ra twina guo riu mokite o menjete riu mokite makuhiririe nginya haria tuikaraga. Utuko mokaga rori raraga ikigira mahiga na riu irathi cierekeire thiini wa ihiga riu ritagwo Thomson Dove na ona mare destroy tutingigena ihiga ringira muthemba ta ucio. Andu aingi ni mokaga gucera guku kuona ni gukoragwo na riera riega na uthaka wa miti itiganite ya kinduire. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.